Igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra rĩrĩa rĩtabanirio gũkũ Nairobi riuma na ndũmĩrĩri cia mĩthemba ĩtiganĩte kuma kũrĩ atongoria matiganĩte, na ũteti wa mĩrũrũngano ya Azimio nĩ ũmwe wa marĩa maheirwo ũritũ mũnene. Aitwa Raphael. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti wĩra COTU Francis Atwoli ũrĩa wanyitaga mbaru Raila Odinga hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩ ũmũkanirie mũrũgamo wake wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũbangwo, akiuga atĩ angĩkorwo matanya mayo nĩ kweheria President William Ruto gĩtĩ-inĩ matiĩgĩa na umithio. Hatuwezi end game, hakuna njia, my friend. Eh? Juzi umeappoint mkubwa wa majeshi, uliappoint inspector general, umeappoint cabinet. Mtu kukutoa ni shida, atakutana na bunduki mbali sana. So let's not dwell on impossibilities, things that cannot happen. Atwoli augĩte atĩ nĩ ihinda Azimio ĩtĩkĩre nĩ yahotirwo nĩ Ruto, na ningĩ akoria aruti wĩra mateanĩrie rĩtana rĩa mĩrũrũngano nĩguo matigekore ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mawĩra mao. Workers, let us not participate. Sisi ni watu wa mshahara. Ukikosa kufika kazini unaweza futwa kazi, mambo yote inaweza kuwa mabaya. Hiyo huwezi kutetea mtu kwa ajili alikuwa kwa maandamano. Hamwe na ũguo, Atwoli nĩ oririe President wa kana Uhuru Kenyatta kwaga gwĩkuruhania na mĩrũrũngano ĩno, akiuga yaya kũmũhaka ndoro. I said, when you retire, Your Excellency, you must be a peacemaker. Huwezi kujishusha chini tena you become an activist. So mtoto wa Kenyatta anataka awe peacemaker. President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua na minista munene Musalia Mudavadi nĩ monekanire gwĩtĩkanĩria na mĩario ya Atwoli, makiuga atĩ ĩno noyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩbatiĩ kũiyũkio nĩ atongoria angĩ a Azimio, ona gũtuĩka Atwoli nĩ amoririe gwethera Raila wĩra ũrĩa angĩruta arĩ ta mũtongoria mũtĩĩku gũkũ bũrũri-inĩ. Tumtafutie mambo ya hapa ndani, na kila siku anapata opportunity ya kufungua mikutano, asisukumwe sana. Hao marafiki yako uwatafute pale kwako Kitengela, uwaambie maneno ya kwamba uchaguzi uliisha na rais wa Kenya ni William Samoei. It is time for us to close ranks, pull together and work with the government. Badala ya fujo na vita, tuongee bunge, wabunge waongee, watafute maserver, watafute hiyo ingine, watafute nini kule bungeni. Ona gũkĩhana ũguo, atongoria ya thirikari maugĩte angĩkorwo Azimio ndĩgũteanĩria mũbango wayo wa mĩrũrũngano, thirikari ndĩkwĩrorera indo cia mũingĩ cikĩanangwo rĩngĩ. Sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa, biashara ya mwananchi kuharibika, kazi ya mwananchi kuharibika, watoto wetu ati wasiende shule. Kama wako na shida na William Ruto, president wetu, si wanajua pahali yako pale State House, waelekee hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.